Nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩnyitĩte mwaki makĩria kaunti-inĩ cia Nairobi na Gĩthumo, arũrũngani makĩoneka kũhingĩra matũ mũkana wa rũhonge rwa borithi na kwĩyumĩria barabara-inĩ gũkinyia mateta mao. Kaunti-inĩ ya Gĩthumo arũrũngani moneka kũmemania na borithi, ũndũ ũgĩcũngĩrĩria ũmwe wao gũkua kumana na nguraro cia rithathi gĩcagi-inĩ gĩa Kondele. Ningĩ andũ angĩ erĩ nĩ matigirwo na nguraro itiganĩte, aingĩ ao makĩgurarĩra mwena wa Nyalenda kaunti-inĩ ĩno, huko nayo mĩhang'o ya wonjoria ĩgĩtharara. Kenya tuko nayo ni shida ya uchumi. Sisi kama watu wa Nduthi unakuta sasa fuel iko juu. Tunaumia juu ya sekta ya fuel. Na chakula pia yenyewe shida iko mingi. Tuko na njaa sana. Tunaweka hapo Kachagwa aache kelele zaidi ya kuongea zaidi juu percent juu Raila. Kama nataka kuongea aongee pole zaidi. Kaunti ya Nairobi makĩria mwena wa Mathare nĩguo gwatinda. Maabitha borithi makĩyumĩria gũthatia matanya manya na keici kumĩra barabara-inĩ gũkũ makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũgeria kũnyagia aikari. No ũndũ ũyũ ndũnoywo na ũhũthũ nĩ arũrũngani aya arĩa magwĩthaĩte na mahiga marĩa makũhũthĩkaga kũhamũrithia maabitha borithi rĩrĩa rĩothe makuhĩrĩria gũthararia mĩrũrũngano yao, gũkũ ningĩ makĩhũthĩra tia gas ya borithi gũcokia ndogo kũrĩ o. Hĩndĩ ya nditimũrano ici namba ĩtoĩkaine ya andũ nĩ ĩtigirwo na nguraro arĩ nĩ hamwe na ciana igĩrĩ iria ciĩkorire hatĩka-inĩ ũmwe wa ciana icia kĩgurara thutha wa gũcinwo nĩ mũkebe wa tia gas kũgũrũ-inĩ. Ũici makĩria harĩ atwarithia a ngari naguo ahũthĩka kwagagia ahũthĩri a barabara arĩa mauma na ngari na athii a magũrũ arĩa mekorire ndũgamano-inĩ ĩno aingĩ makiuma mawĩra. Nĩkuo kaunti-inĩ ya Migori mĩhang'o ya wonjoria ĩkũrũgamĩte ceni, aingĩ a onjoria makĩoneka kũhinga nduka ciao magĩtigĩra ũthũkangia wa indo mĩrũrũngano-inĩ. Hapa Kenya imekuwa shida. Unga 250, mafuta petrol 181. Hii Kenya imekuwa shida, haiwezekani. Tafadhali serikali, tunaomba usaidizi. Sisi tuko na njaa. Mafuta iko juu, kila kitu iko juu, imepanda mpaka rent imepanda. Stima ndio hiyo mnaongeza kila siku. Tafadhali serikali, muone vile mnaweza tusaidia, utusaidie sisi. Tumechoka na hii maandamano. Tunakuja tu kwa lazima juu tuko na njaa. Kwa hivyo tunaomba serikali asaidie Wakenya wote. Nimehangaika, maisha imekuwa ngumu, nimepepa mboga sina unga. Nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yatinda gũkũ mwena wa Mathare, arũrũngani makĩonania kwĩharĩria na njĩra nene kũng'ethanĩra na maabitha borithi. Kĩũria kĩnene kĩrĩ nĩ thayũ ũgacokereria. Arĩ nĩ Kameme TV kuma mwena wa Mathare, kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.